Kũringana na riboti ya gĩkundi kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ, andũ 10,400,000 nĩ manyitirwo nĩ mũrimũ wa TB mwaka-inĩ wa 2016. Harĩ andũ aya, 1,700,000 ao magĩkua kumana na mũrimũ ũyũ. Bũrũri-inĩ wa Kenya gũkĩrĩkana atĩ andũ makĩria ma 138,000 nĩ magĩaga na TB o mwaka, gũkũ andũ 29,000 magĩkua kumana na mũrimũ ũcio mwaka-inĩ wa 2016. Ũrigiti wa TB gũkũ bũrũri-inĩ ũrũgamagĩrĩrwo nĩ thirikari na ũheanagwo hatarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ na iria cirĩ rungu rwa makanitha. Kũrigita mũrwaru ũmwe thirikari ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi 25,000, na kũrĩ arwaru arĩa marĩ na TB mũthemba ũrĩa ũregete ndawa kana MDR, o mũrwaru akahũthĩra ciringi 145,000. No thirikari nĩ ĩhũthahũthĩirio mũrigo wa ũrigiti wa TB thutha wa kwamũkĩra ũteithio wa ndawa mũthemba wa pyridoxine kuma kũrĩ thirikari ya bũrũri wa India, iria nĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 10. This donation will foster better outcomes among patients taking anti-TB medicines and those with micronutrient deficiency. Your Excellency, I want to take this opportunity to very, very heartily thank you and through you, your government, for this support. Akĩheana ndawa ici, barũthi wa India gũkũ bũrũri-inĩ Suchitra Durai augĩte ũteithio ũyũ no gĩcunjĩ kĩmwe kĩa ũteithio ũrĩa Prime Minister wa India Narendra Modi eranĩire kũrĩ thirikari ya Kenya hĩndĩ ya icera rĩake gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 2017. Pledge that we will be gifting 1 billion worth or $1 billion worth of essential medicines, including ARVs, to the government and people of Kenya. So this is the first lot which has come in. I believe this is the nutritional supplement which will go a long way in the care and rehabilitation of TB patients. Kuma haha ndawa ici cigũtwarwo mathibitarĩ-inĩ 4,000 marĩa maheanaga ũrigiti wa mũrimũ wa TB, kũrĩa iratanywo kũguna arwaru 42,000. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. The range of